Kaingi ni riria tugura migunda tukihoka rimwe ni tukona mbeca cia kuigana gwaka micii itu ona kana miako tungionjorithia nayo no twarika mathabu-ini ma mbeca iria irabatarania hakarema na tugatiga migunda itari na undu urathii na mbere. Haha niho Sampesa arutire meciria na akiona kihonia kia ndeto ino. Idea yakwa yokire we ukoragwo na plot na ni urigagwo uria ungimiaka ni tondu riria wagurire ni riria wandikitwo riria wakoretwo nduri na twana nduri na mahuthiro mangi maingi tondu andu maguranaga mukagia kana gakambia guthi cukuru demand igacenjia nigu atuika riu ye ni uikaraga nyo rental house no ni urika front gaku ucio wa gucoka hau miaka thutha miaka 5 akora ni gwakorire kuna ni gwakirwo manyumba mangi no wagithie guthingiriria gwako gakora it is not possible ni undu wa mbeca iria irendwo nigetha ugiake ta andu acio angi riu ni njukaga tukaria nayo goka ngagukora kana gwangora ugakinjira haria plot yaku ngarora ni yaku atia kana ni kuheo ni certificate ni title kuringana uria nguigua kana ndaigua ni ndaiganira ni yaku ni no ngwire twake. Sampesa akauga ati ona mathabu maya ni marekikana njira ya gukorwo ati kiria arabatarania kuma kuri mwene mugunda no kimanjika kinini kia mbeca. Agiko ni ugwitikira undehe ngiri 20 miaka 5 nyine nguka kia kiu giaku wagurite hindi yo njoke njake mucii waku wa guikara nguirigire no ugutuika tenant ugutuika mukombori harini ati ona ongerega kundeha no ngurute na njikie mundu ngiki okuria kuri hinya muno tondu na kuria uragikaraga ndui no urakiriaga uhoti wonyitaniri unduthiragira o hari nyumba nini indi ona miako ya ikiro itiganite nitugoya nginya projects ya milioni igana cia mundu urenda apartments ku mundu urenda citagwo multiple dwelling nigo citagwo ni kanju nyumba icio cia rais cia gorofa 5 nigetha utuike landlord nayo giikare thi no gikorwo ni kimucii kibangaro urenda tuguka tuika mathabu nawe uguo ndakwira ithimi citurore tutarero tucorerwo ni architect na twake uguo kinjira ugisaina haria thi ni gukorwo uwi ati mbeca iria mundu arenda kuma guku nicio ici na ngocira na kahinda ka miaka igana o mori ta kufero na andu ni mahotaga tondu ndu maraukira cukuru. Mwonjorithia mugi ni uria uragia ciuria haria ciagia aya moragire ku we ni ukundarira uje taru ni tuthia kwa mundu agatwira kuringana uria ndirona mbeca cianyu gucoka na miaka 6 kana 10 niki murenda miaka 5 ngakimeresha ni kuri hindi ya guthamwo nyumba political maundu mau mothe nituroraga uguo tugetie ringi maita meri ma miaka na rita ringi rimwe oko tumathika miaka 10 tugetie 15 nigetha ona kungikage maundu mau mothe matigigithukia miaka ta iri no tukona mbe no tugatigathi hathara. Kambuni ya Sampesa itaithuraga na njira ya gwaka hatari kurihia no nao makoya gacunji ka 70 hari 100 ka marihi ma nyumba gwa kahinda ka miaka 15 thutha uria magutigagira nyumba. Ngiribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Njuguna o Wang'ang'a.